miaka mihituku makiria riria kurite niguo rũĩ rwa Chania rwahanaga mũrurumo na ũingĩ wa maĩ ũkĩgucĩrĩria ehitukĩri arĩa mambaga kũrũgama kwĩrorera kana kũhũrwo mbica kumana na magegania mothaka ũrĩa warehagwo nĩ ũingĩ wa maĩ macio. No ngumo ya rũĩ rũrũ ithiĩte ĩkĩinĩkagĩrĩra amu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa, aikari makiuga nĩ ũndũ matarĩ mona amu rũĩ rũrũ nĩruo rũnene mwena ũyũ. Tũikarĩte mbura ĩngiura maĩ marĩa makoragwo haha ona ndũngĩkinya haha mũthuri mũrata, tondũ haha ndurumo ĩno maĩ makoragwo makiumĩrĩra harĩa makagwa nginya thĩ, na nĩ ũgucagĩrĩria nginya ageni na andũ aingĩ gũka kũrora rũĩ rũrũ tondũ maya nĩ matheru na nĩmo ndĩrariua tondũ makoragwo me matheru. Gũkũ Chania tũmakĩte nĩ rũĩ rũrũ tondũ tene rwaiyũraga rũgatũingata kuma haha rũĩ-inĩ rũgatũtwara kũrĩa rũgongo, no thaa ici nĩ rũhũĩte na njĩra nene mũno. No niĩ ndĩrona tarĩ andũ arĩa mateaga, yani ta mĩtĩ ũguo ĩgatemwo ĩkahingĩrĩria maĩ, yani andũ arĩa mahingagĩrĩria maĩ na gũkũ rũgongo magekĩra ndemu-inĩ ciao makeigĩra maĩ. Rĩu rũhũĩte nĩ tũrona rwĩna thĩna mũno tondũ nginya thamaki ndũngĩtega, nĩ tũtegaga nginya thamaki gũkũ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ tũĩ gĩtũmi nĩkĩ, nĩ atĩ ithuĩ enyewe no ithuĩ twaingĩrire mĩtitũ tũgĩthiĩ tũgĩtema mĩtĩ itũ, tũgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie, tũgĩthũkia njũĩ-inĩ citũ, na rĩu nĩgetha tondũ already thĩna wĩho tũtingĩtũra na thĩna nĩ nginya tuone solution. Kĩhumo kĩa rũĩ rwa Chania nĩ mũtitũ wa Aberdares na rũkoragwo rũrĩ mwĩhoko kũrĩ makiri ma aikari kuma Gatanga kaunti ya Murang'a na Gatũndũ ya Rũgongo kaunti ya Kiambu, ũndũ ũmwe na Thika, no rĩu matũra maya maihũire nyota. Ng'aragu ndĩrĩ yakorwo ĩrĩ nene ũũ nĩ kũritũhĩte mũno, nĩ tondũ nĩ tuonaga mbura ĩgĩũka onakorwo ndĩgũka ĩrĩ nyingĩ mũno nĩ ĩkoragwo ĩkiura mahinda kwa mahinda na gwagĩkorwo kwĩna ũgemu na gũgakorwo kwĩna ũruru matũra-inĩ maitũ. Kũndũ kwa mahũa kahũa no marahũthĩrwo maĩ maya, rĩu maĩ maya nĩ mathiaga makanyiha nginya haha tũikarĩte, ũgakora nginya hatirĩ maĩ marakĩra ona hanini. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura especially here in Thika nĩ gũkoragwo na maĩ maingĩ mũno marorĩra kũndũ na kũndũ, no gũkorwo na njĩra tũngĩteithĩrĩrio nayo ya kũhota maĩ macio makorwo moyo maigwo nĩ ũndũ wa rũciũ ta rũrũ twĩna ruo rĩu. Mũingĩ ũtigĩtwo kĩyorota nĩ ciĩko cia ũtemi wa mĩtĩ, makĩũria aikari kuma kaunti ya Kiambu na Murang'a macokie ũndũire wa ũhandi wa mĩtĩ kũgirĩrĩria mogwati ta maya gwĩcokera. Nĩ wega wĩ Mũkenya o rĩrĩa ta rĩu ithuĩ tũkoragwo gũkũ taũni-inĩ rĩ, twĩna icagi rĩ, nĩ wega rĩrĩa wathiĩ kwanyu gĩcagi itho wacera ta weekend ũgatiga wahanda onakorwo nĩ kamũtĩ ta kamwe ũguo rĩrĩa wathiĩ mũ event handũ gĩcagi. Ithuĩ ta gĩkundi kĩa Hearts of Green nĩ tũrauga mweri wa April twĩharĩirie gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ milioni 10, gũkorwo tũkĩhanda njũĩ-inĩ, tũhande mathukuru na tũcoke tũhande mĩtitũ. No nĩ ingĩahoya ithuĩ tũrĩ a Kenya tũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ tũkũnyitanĩra rũĩ rũrũ tũthondeke wega na tũkũrie mĩgũnda na indo ingĩ cingĩtũteithia, no tũkorwo twĩ handũ hega mũno kwanza ithuĩ mbeũ ĩno nini. Riri ngumo no thaka wa rũĩ rwa Chania cihocetie kũrĩ kĩmera kĩa mbura kĩrĩa gĩtaramenyeka gĩgoka rĩ, na o ta a Kenya arĩa angĩ aikari gũkũ manyitĩrĩire mara na ngundi na mwĩhoko atĩ itu rĩa mbura nĩ rĩgũka kũhonokia rũĩ rwao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.